Mũingĩ wa kaunti ya Embu nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra cia maĩ, na ũũ nĩ kũringana na minista wa tabarĩra cia kũrĩa kũmũ Rebecca Miano, na ũrĩa ugĩte atĩ marĩ ta thirikari nene hamwe na ya kaunti nĩ magũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũtongorio kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Na akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamũgongo Mbeere ya Rũgongo hĩndĩ ya ũrugũria wa ndemu ya Kĩome, nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũheana matangi 10,000 macukuru-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciakorwo igĩthoma itakwaga maĩ, na nĩ magũthiĩ na mbere na gwĩkĩra maĩ matũũra-inĩ nĩ ũndũ wa kũnina thĩna wa maĩ kaunti-inĩ ĩno ya Embu. Kampuni kama Tarda na zingine zile ziko maeneo mbalimbali, ziko saba, saba ya hizo wizara, hizo kampuni ziko kwa wizara yangu na ni pamoja na Tarda. Viongozi ya kwamba tutatengeneza kamati ya kuketi chini na Tarda tuone vile tutatatua zile changamoto ziko hapo. Tabaruguru matuike maragerio kuma mbere no gutingĩboteka tutana maĩ matheru ma gwĩka atĩa ma kũnyua maĩ ma mbere na maĩ ma kũrĩma. Tũngĩbotekeka atĩa tondũ nĩtwathondekerwa damu ĩno. Damu ĩno tĩ mbĩganĩrwa tũrenda ciingĩ nyingĩ icigo-inĩ cia Mbeere North. Tĩ ũma? Gaka kamwe gatingĩtwĩgana tondũ ona tĩ karikĩru ũguo mũno. Tũkabota kũthondekerwa ciingĩ nyingĩ na nene nene na ndikĩru ciĩna maji mengĩ. Tũkanyua na tũrĩme. Nĩkĩo effort yetu kĩndũ kĩa mbere twambe andũ manyue maĩ ma kũnyua, tũmabe maĩ ma irrigation nĩguo marĩme irio tondũ gũkwĩna mĩgũnda mĩingĩ gũkĩra nginya na kũrĩa igũrũ. Kwĩ project twĩ nayo na Tana Water, Tana Water ya kuongerera maĩ mau ma Ewasco nigetha mabote gũkinya area ciothe cia Mũmĩnjĩ gũkorwo gũti area ĩtarĩ na ndũĩ ĩtarĩ na maĩ. Koguo nĩ tũramwĩciria na ũrikĩru mũno mũno mũno. Mwembo uga mũndũ ndangĩrĩra nĩ kũrĩgĩa wana gũtura. No nĩ wega tũgathondekera mikakati ya kuona maji mau nĩ mekĩrwa dawa. Tuliongea maneno ya Talda juzi na waziri na tukakubaliana ya kwamba tutarudi kuzungumza. Nitaandika barua ingine kwa Talda. Tugagĩcokia ngatho kũrĩ thirikari ya kuma kũrĩa kaunti